Andũ arĩa makwĩroragĩra Kameme TV rũcinĩ nĩ maiguire tũkiuga nĩ tũgũkorwo na gĩikaro na arĩmi a macani arĩa magũgĩkorwo magĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ marahotire gũkorwo makĩrũgamia ithurano cia directors a ithĩi ciothe cia macani bũrũri mũgima, to gũkũ Murang'a no nĩ bũrũri mũgima. Wamenya atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani ũkoretwo arĩ kĩronda kĩrĩ ruo mũno harĩ arĩmi a macani, na ndĩrenda tũnyitanĩre nao nĩgetha matwĩre marahotire gwĩka ũndũ ũcio atĩa, na mũno makĩria rĩ nĩkĩĩ gĩkĩ kĩratũmire marũgamie ithurano ici. Tũnyitanĩre na chairman kinya ikinya rĩmwe haha kũrora harĩa gũkũ nĩ gwa Kameme TV, no twĩre na njĩra nguhĩ mũrarũgamirie ithura icio nĩkĩ? Thengiũ mũno, njĩtagwo Moffat Kamau wa Mbuĩ na ndĩ mũrĩmi wa macani, wendagia macani make itinga rĩa Makomboki. Na twĩ haha ũmũthĩ namba ĩmwe gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrahanĩkire ira. Nĩ mũĩ arĩmi a macani, regulation cia Munya ciarĩ tũirutithie wĩra ituĩke implemented hau kabere, no rĩrĩa twarĩ tũ implement regulation icio, andũ metagwo IATA arĩa mendagia macani Mombatha manyitanĩte na KTDA nĩ mathire igoti-inĩ rĩa Mombatha na makĩrũgamia regulation cia Munya itikarute wĩra. Andũ arĩa mathitangĩtwo nĩ andũ acio, nĩ KTDA na IATA nĩ CS Munya, na andũ angĩ megwĩtwo AFA. AFA nĩo macokire handũ ha Tea Board of Kenya, na wa mũico mathitangĩte Attorney General. Attorney General nĩ mũkĩũĩ nĩwe wakiri wa thirikari. Na thutha wa ithurano kũrũgamio, andũ acio nĩ macokirie cira appeal handũ-inĩ ha arĩmi a Kenya, na cira ũcio nĩguo ũracirirwo ira, no ũratuithanio na ũratuithanirio nĩ jaji ũgwĩtwo Njoki Mwangi, na nĩ akĩrĩ mwarĩ wa maitũ, na tũgakena mũno mũno mũno, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamia ithurano cia KTDA itigathiĩ na mbere kinya regulation cia Munya ikambĩrĩria kũruta wĩra. Nĩkĩo tũnganĩte haha ũmũthĩ gũcokia ngatho icio, tũkenete mũno handũ-inĩ ha arĩmi a macani. Aya nĩ ngatho ũcio nĩ chairman. Tũnyitanĩre na Wambogo wa Kobokobo, atũrĩte arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩkĩnegena mũno makauga marenda one man one vote. Rutaga kobia twaranĩrie, rora harĩa. Okay, nĩ wega. Niĩ njĩtagwo Wambogo wa Gacunjĩ kana Wambogo gũkwĩra Wambogo wa Kobokobo. Wa mbere, rũgendo rũrũ rwa cai nĩ tũrambĩrĩirie tene mũno, na rĩu nĩ tũrona arĩmi a cai nĩ mekuma ũkombo-inĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria president ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwara cira igoti-inĩ kũrĩa Mombasa, na mũrĩmi wa macani akahota cira rita rĩa mbere kuga atĩ gũtirĩ ithurano cia directors thĩinĩ wa KTDA Kenya ng'ima. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũgũcokeria Munya ngatho na tũcokerie ambunge aitũ ngatho arĩa marathiũrũrũkire makĩoya mawoni, nĩ matũteithĩtie mũno na nĩ tũrehoka nĩ megũtũteithia. Koguo twenda kwĩra arĩmi a majani Kenya yothe, gũtirĩ ithurano cia directors, nĩ irarũgamirio ira nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno, arĩmi mathiĩ na mbere na gũtua macani, tũgathurana kura ĩmwe mũndũ ũmwe rĩrĩa tũkerwo nĩ thirikari tũthurane. Aya, na tukirikia ndĩrona maumĩte nginya Kisii. Naomba huyu mkulima kutoka Kisii, karibu hapa kwa njia ya ufupi, majina yako na uko Kisii, majani chai ukulima iko namna gani? Asante kwa majina, mimi naitwa Kennedy Mochere Kaburi. Mimi ndiye chairman wa wakulima kutoka Kisii na Nyamira counties. Nafanya ukulima katika Tombe Tea Factory. Huko ndio nauza majani chai yangu. Na leo tuko hapa Murang'a Keno tukizungumzia hili jambo la majani chai. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kuanzisha hii Munya reforms ambazo zinalenga kusaidia mkulima wa majani chai. Mkulima wa majani chai amekandamizwa sana miaka mingi na hawa wengine wanaitwa KTDA na wale makateli na mabroka ambao wako Mombasa wakimnyanyasa mkulima wa majani chai na kumlipa pesa tudogo na yeye ndiye mtu wa muhimu katika hiyo biashara ya majani chai. La pili, tunataka kuwakemea wale magavana na wale maseneta ambao walikusanyika kule Mombasa na kupeleka kesi kotini kumstaki mkulima asipate hiyo faida ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Na hawa magavana tunajua walinunuliwa zile pesa bilioni 5 ambazo tulikuwa tupewe sisi wakulima, na baadaye wakasema hizo pesa haziko. Na tunajua hawa ndio walikutana kule hoteli wakapewa hizo pesa. Magavana kutoka kule Tharaka Nithi, Muthomi Njiru na Kiraitu Murungi, Njuki na Kiraitu Murungi na yule gavana, yule senator wa Embu, na wote tunawajua. na Mr. Ndwiga, na wote tunawajua hizo biashara za kubadilishana pesa za mikono na KTDA na kuturuka na kutoroka. Tunajua mara ya kwanza walikuwa na sisi kwa wakati Munya alipeleka hiyo kongamano la public participation kule Tharaka Nithi na kule Meru na kule Embu, wote walikuja wakaongea na wakaitikia na wakashukuru serikali na wakasema wako na serikali ya Uhuru Kenyatta, kisha baadaye wakatoroka. La mwisho tunataka kushukuru koti yetu, ile kazi walifanya jana, ile koti yule madamu Njoki Njoki Mwangi, ile kazi alifanya huyu mama, sisi tunamshukuru sana. Huyu ni kiongozi na huyu ni heroine. Shukran. Aya, ngwiciria no akĩigua arĩmi acio maumĩte nginya kũrĩa Kisii to gũkũ Mauti Kenya twĩna arĩmi nginya kuma Embu marĩ o haha, na nĩ ũhoro wa kuona atĩ arĩmi rĩu nĩ manyitanĩte na makauga ciaigana nĩ ciaigana, reke rĩu matuĩke a kũrĩa thithino yao. Na mũthuri ũgwĩtwo wakiri Patrick Ngũnjiri wa kuma gĩthĩi gĩa cai gĩa Gĩtugĩ kũrĩa mwena wa Ũthaya, onake nĩ akinyĩte gũkũ na atwĩra kahinda kararĩ hau nĩwe ũraugire atĩ magoti matiramanyita mbaru, no rĩu nĩ acoketie ngatho kuona atĩ ona magoti nao nĩ monete kĩrĩro kĩa mũrĩmi na magatuĩka a gwĩte kambu ya mũrĩmi. Tũnyitanĩre mohoro-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera ndeto ĩno na mangĩ maingĩ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma mwena ũcio wa Murang'a nĩ gũkorwo ũgĩtũrehera riboti ĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa macani. Igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ cibũ wa itũũra rĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru Francis Kariuki nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere na kũrĩa atongoria matiganĩte mekinyĩtie mwena ũyũ. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina tũmenyithie nĩ atĩa cibũ Kariuki araririkanwo naguo na njĩra nene. Wa Ng'ombe, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, ndĩrenda ũtwĩre ũrĩa igongona rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere na kana hihi nĩ kũingĩrĩtio ũteti na marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo meyumĩrĩtie. Thengio muno Mũmbi wa Wanyoike na kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩrĩa tũgĩkinyia mwena ũyũ wa Lanet Umoja thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati gũkũ nĩ kaunti ya Nakuru. Kĩrĩa gĩtũreire haha nĩ kũhurũkia kana nĩ mũthĩ wa kũhurũkia cibũ wa itũũra rĩrĩ Lanet mũndũ ũgwĩtwo Senior Chief Francis Kariuki, na ũrĩa wakĩhurũkire wiki hĩtũku, na ũmũthĩ nĩguo mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte makĩrĩkia kũnyitana harĩ kũhurũkia kana gũkiugĩra ũhoro cibũ ũyũ na ũrĩa kwa ihinda na ũrĩa ũkoretwo ũmenyekanĩte to thĩinĩ wa bũrũri kana to thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri ĩndĩ nĩ nginyagia nja wa bũrũri kumana na ũhoti wake wa kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu harĩ gũkinyia ndũmĩrĩri kana gũtambia ndũmĩrĩri cia maũndũ matiganĩte, gwakinya nĩ ũgitĩri, gwakinya nĩ maũndũ megemaine na kũrehe mũingĩ hamwe kana maũndũ megemaine na ndũmĩrĩri ĩrabatarania mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya cia thirikari cia kĩũteti ona cia kũrehe bũrũri hamwe, nĩ ũndũ ũkoretwo nĩ ũndũ akoretwo akĩruta na njĩra nene mũno gwakinya nĩ mĩtambo ya kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Na ihinda-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tũrĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ, na kũrĩ ihinda-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ma MCA thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru arĩa marakorwo makĩheana ndũmĩrĩri ciao cia macaka ihinda-inĩ rĩrĩ, na makĩaria mbere ũrĩa mekũrĩkĩtie kũria mbere-inĩ ũyũ nĩ mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri, oro ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Nakuru mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui nĩ ũkoretwo mekinyia igongona-inĩ na makorwo makĩruta ndũmĩrĩri yao na kĩrĩa makorirwo makĩhinyĩrĩria mũno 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 makĩria mũno nĩ kũrĩ ma andũ aruti a wĩra a thirikari mũno gĩkĩro-inĩ kĩa macibũ gũkorwo gũkorwo makĩhĩmbĩria mũhano ta ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Cibũ Kariuki harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩcenjia wabici ciao na wabici cia macibũ. Nĩ ũkũmenya mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ gwakinya nĩ ũtungata wa thirikari nene, haha nĩ thirikari nene, wabici ya cibũ na mũnini wake nĩyo wabici ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya thĩ mũno makĩria gwakinya nĩ ũheani wa ũtungata kana ũkinya wa ndũmĩrĩri citiganĩte kũrĩ mũingĩ, na Cibũ Kariuki nĩ akoretwo akĩhũthĩra wabici ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ ndũmĩrĩri citiganĩte cia thirikari oro ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri cia mũingĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ciakorwo igĩkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria mũno kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. Na gavana Kinyanjui oro ũndũ ũmwe na mũjumbe Kimani wa Ngũnjiri makorwo makĩũria macibũ makorwo makĩhĩmbĩria mũhano na gũtigĩrĩra atĩ cibũ wabici ya cibũ ndĩnakorwo ĩkĩonekana ta ĩrĩ o wabici tu ya kĩndũ gĩgwĩtwo ngũĩ na kũrehe ngahĩha kana mĩrũrũngano ya mũingĩ ũkĩmenereria macibũ, ĩndĩ nĩ yakorwo ĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũthia kĩrĩa kĩrakoretwo kĩrĩ thĩinĩ wa Chief Kariuki atanoka kũhurũka nĩ atĩ nĩ ararĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wabici yake nĩ yakorwo ĩkĩgathĩkwo wifi o ũndũ ũmwe na mathukuru ma mũthingi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Lanet nĩ makorwo makĩgathĩkwo wifi nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa matũũra maya nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ũhoti wa kũmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa nenda citiganĩte kana kwamũkĩra marĩa marĩ nenda-inĩ kana marĩ thĩinĩ wa ũkinyanĩria nĩgetha makorwo makĩhũthĩra intaneti harĩ kũruta maũndũ matiganĩte na nĩkĩo arakoretwo agĩtambũrũkia mũbango ũcio no ũtanakorwo akinyanĩra nginyagia gũgĩũka hihi gũkĩhurũka gwake oro kũu ndakĩmenyire atĩ kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra nayo nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mũtambo ũyũ gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe ma Lanet oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wothe wa Lanet no ũkorwo ũgĩkĩrwo internet nĩguo gũtigĩrĩra atĩ no ũkorwo ũkĩhota kũmenya marĩa marĩ nenda-inĩ. Nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũrakoretwo akiuma nja nginyagia nja wa wĩra wake wa wabici yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũcibũ nginyagia kwanji kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maratanga mũingĩ wa itũra rĩrĩ kuona kũrĩ ihinda akoretwo arĩ na ihinda rĩa kũrehe macini cia ũthambia wa gũthambia maĩ kana gũtheria maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa matũra maya nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra maĩ matheru kana mũingĩ wa matũra maya maĩ marĩa marahũthĩra makorwo marĩ matheru na ũcio nĩ wĩra ũtangĩte gũkorwo ũkĩrutwo nĩ cibũ ĩrĩ ũngĩkorwo tũgĩeterwo ũkĩrutwo nĩ ateti kana atongoria a kĩũteti ĩndĩ we ta cibũ nĩ akoretwo akinyũkia ikinya rĩu na ũmũthĩ nĩkĩo ũrona mũingĩ wĩkinyĩtie na namba nene korwo hihi mũhũri wakwa wa mbica no ũkorwo agĩkuonia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa itũra nĩ ũrĩkĩtie gwĩkinyia na namba nene onokorwo nĩ magĩthiĩte na mbere na gũthingatithia mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ mawatho ma kũraihanĩrĩria gwĩkinyia na njĩra nĩguo kugĩra mũtongoria ũyũ wao na kana mũruti wa wĩra ũyũ wao ũrĩa wakĩrĩkia kũmatiga kuona nĩ mũndũ ũrakoretwo akĩmatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũndũ ũngĩkorwo nĩguo ngĩtiga kana ngĩcokia mwaro kũrĩ mũmbi wa nyoka nĩ atĩ atongoria marĩkia arĩa marĩkia kwaria ihinda rĩrĩ makorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkorwo ũgĩthingatithia mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19 makiuga homa ĩno nĩ hĩndĩ rĩu ĩrĩ matũra-inĩ na gavana wa Nakuru nĩ akorwo akĩhutia atĩ mathibitarĩ maingĩ ma Nakuru nĩ marĩkĩtie kũihũra na makĩria ma gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ 80% nĩ marĩkĩtie kũihũra na kũrĩa kwaigĩtwo keheri-inĩ kũrĩ arwaru a COVID-19 nĩ kũrĩkĩtie kũihũra ũnginyagia mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe nĩ marĩkĩtie kũihũra na rĩu no nginyagia mũingĩ ũkorwo ũgĩthingatithia mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Macio nĩmo ndĩrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩno na makĩria mũno gũkũrehera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena ũyũ wa Lanet oro ũndũ ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ wa Thubukia kũrĩa warĩ ũrĩa warĩ commissioner wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Duncan Wachira arakorwo akĩhurũkio mwena ũrĩa wa Subukia na ngamenyithia atĩ Inspector General Hilary Mutyambai nĩarĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũrĩa wa Thubukia ũguo riboti ya mwena ũyũ wa Lanet nĩ ĩrĩa kũrĩa mwena wa Thubukia nĩ tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria mathaa-inĩ macio mangĩ na gũkũrehera na njĩra ĩrĩa ĩithiranĩte ona mĩario yothe gũkũrehera na njĩra ĩrĩa ĩithiranĩte. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike na ndĩ na mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombo wa Maina kũrĩ we Mũmbi wa Wanyoike ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria. Ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina, tũtirĩ na kĩũria kuma mwena ũyũ wa studio no tũgakĩhoka nĩ ũgũtũrehera riboti ĩno na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ na tũgakĩhoera mũciĩ na bamĩrĩ ya Chifu Francis Kariuki ũrohurũka kwega kuraga. Magana ma mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ makoretwo makĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ona gũkĩhana oro ũguo, rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra ingĩ cia kwĩyethera ũboco wa o mũthenya. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ atũmenyithie nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ marateithĩka mwena ũyũ. Ndegwa wa Gathũngũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku. Uno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ kwĩingĩria thĩinĩ wa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie o hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa umanaga na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya. No kahinda-inĩ gaka kĩũngano kana kĩama kĩa mũtharaba mũtune nĩ kĩhotorete kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ kũruta motaro o hamwe na kũmahe indo cia kũruta wĩra. Na ta ũguo ũrona kahinda-inĩ gaka mbeũ njĩthĩ makĩria a 60 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra indo cia kũruta wĩra imwe arĩ nduthi ici ũrona haha. Na nĩngwenda mũikarĩri gĩtĩ ambĩrĩrie na gũtwĩra hihi nĩkĩ kĩnene. Naam, asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba utuambie azima ya leo inahusu nini? No, siku ya leo tumekuwa kama shirika la Msalaba Mwekundu tukishirikiana na European Union. Tumekuwa kwa miaka 3 sasa tuna empower vijana, na sana tumekuwa tuna target wale vijana ambayo wameathirika, either wamejiunga na vikundi halifu ama madawa. So azma yetu ni vipi tutawatoa hawa vijana katika hali hizi, but once ukiwa umemtoa na umemrehabilitate, Ni lazima pia umpatie kitu ili aweze kuwa anaweza kujikimu kimaisha. So kama shirika la Msalaba Mwekundu katika hili kaunti ya Mombasa, tumekuwa sasa kwa mwaka wa tatu sasa tumekuwa tunawasaidia vijana. Kama leo tuna vikundi kama 10 ambayo wana miradi tofauti tofauti. Kwa kila kikundi tunapeana on average kama pikipiki 4 na ama mahitaji ile ambayo wameuliza. Kuna wale wanataka kuingia katika biashara ya kuuza pampers kwa mfano, tumewafungulia duka na kuwapatia zile package ya kwanza. Kuna wale ambayo wanauza gesi katika mitaa, tumewanunulia na kuwalipia duka kwa miezi 3. Kuna wale wanafanya poultry farming, tumewasaidia. Kuna wale wanafanya fishing, tumewanunulia boats katika sehemu ya Old Town na pia Mtongwe. So ni vijana wenyewe lazima wachague nini wanataka kufanya, sio sisi tunawaambia wafanye nini. So azma yetu ni baada ya muda tunataka tuone wanaweza kujikimu kimaisha. Asante sana. Naam, dada, naona umeshakalia pikipiki yako, pengine unajihisi vipi siku ya leo? Yes, nahisi furaha sana. Wabarikiwe wote ambao wameshirikisha hili lote. Na utaona kama hii pikipiki itakusaidia kupata kipato chako cha kila siku? Ndiyo, najua itanisaidia kupata kipato changu cha kila siku na itasaidia vijana wenzangu pia. Naam, asante sana na ku wish all the best. Naam, toguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 60 arĩa megũkorwo makĩheo nduthi ici, na nĩguo tũkorwo tũkĩona atĩ nĩ mekũra mũtego-inĩ wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Pengine kijana, kwa neno moja, unajihisi vipi? Najihisi na furaha sana mimi. Yeah. Asante sana na wish all the best. Naam, ũguo nĩguo maũndũ mahana mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, mbeũ njĩthĩ gũkũ magĩkũrwo mũtego-inĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie hamwe na ũhũthĩri wa ndawa nĩ kĩrĩa hihi morotaga kuga atĩ nĩ wagi wa mawĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makũheo kana nĩ mekũrekererio mahetwo indo cia kũruta wĩra iria ikũmahotithia kuona ũmatho wao wa o mũthenya. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Ngatho mũno, Ndegwa wa Gathũngũ, kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Nĩ ndeto njega mũno kũigua mbeũ njĩthĩ nĩ maratharwo matikae gũkĩũrĩra. Ngwatanĩro itiganĩte cia arigitani nĩ ciugĩte gũgĩgakinyanĩria thaa 6 cia ũtukũ matigũkorwo makĩheana motungata o mothe ma ũrigitani angĩkorwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya mateta mao, makiuga kuma mweri-inĩ wetano makoretwo makĩheana notithi ya kũiga mĩro thĩ ĩrĩa makoretwo magĩteanĩria mahinda kwa mahinda. Kũmwe gwa kũrĩa motungata matanyĩtwo kũrũgamio nĩ ũthimi wa ũrugarĩ cingĩrĩrio-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na thibitarĩ-inĩ ta Mathari, Othaya hamwe na ingĩ. Ũmũthĩ tũkĩte haha nĩgetha gũkorwo tũkĩmenyithia mũingĩ atĩ kumania na thaa 6 cia ũtukũ, thibitarĩ iria ciothe na kũrĩa kũngĩ andũ aitũ mararuta wĩra arĩa me under Ministry ya Health, Afya House, gũtigũkorwo gũkĩrutwo wĩra nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩgoma, na tũgũkorwo tũkĩgoma nĩ tondũ nĩ twakorirwo tũkĩra ministry kũrĩ maũndũ matakoretwo magĩka na magĩrĩirwo gwĩka ihinda iraihu mũno kuma mweri wetano, na makoretwo magĩtũhenia. Thikũ 7 irahĩtũkire tũramahe notice, tũramera nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũgomo kumania na ũtukũ wa ũmũthĩ, na matikoretwo magĩtwarĩria, matitwĩtĩte, na nĩkĩo tugĩte kuma ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ nĩ tũgũkorwo tũkĩgoma. Nĩ ũru mũno kuona atĩ thirikari cia kaunti iria iranjirie mũthenya ũngĩ nĩ ihotete gũpromote andũ ao nginya angĩ magathiĩ job group ta 4, 3 igũrũ, na ministry ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ kĩonereria harĩo nĩ maremetwo nĩ gwĩka ũguo. Na nĩkĩo na tũrauga tũrenda Health Service Commission, nĩgetha ithuĩ tũtirakorwo tũkĩũria tũcoke kwĩ national government, tũroria tweherio ministry-inĩ ya health na tweherio county, tũkorwo na Health Service Commission ĩgũkorwo ĩkĩhota gũtũmanage twĩ handũ kando, kĩndũ gĩtarĩ na siasa, tondũ thaa ici marathaka siasa na health. Matiramaka kana andũ nĩ megũkua, matiramaka kana nĩ mũkũgoma, no rĩu ithuĩ nĩ tondũ andũ mena right ciao na katiba nĩ yugĩte andũ maheo right ciao, no nginya na ithuĩ tũhũthĩre right itũ ya mũgomo gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mona right ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩona. Kũrĩ andũ nginya marakinya hingo yao ya gũthiĩ mũciĩ tondũ nĩ maritaya, mũndũ ũcio job group ya thutha mũno kũrĩ ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo, ũgakoraga pension karĩa arona nĩ kanini mũno tondũ ndakorirwo akĩrorwo ũrĩa agĩrĩirwo rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ, na ũgakora angĩ nginya makĩgĩa depression na magakua. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarega nĩ tondũ no nginya tũrore andũ aitũ na tũtigĩrĩre mũndũ nĩ arakorwo akĩrĩhwo nĩ wĩra ũrĩa araruta. Acio nĩ amwe a atongoria a arigitani gũkũ bũrũri-inĩ, tũgakĩhoya thirikari nĩ gũkĩmathikĩrĩria mateta macio mao nĩguo matigakĩige mĩro thĩ. Atwarithia a bodaboda mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu marekũa nĩ marakungĩrio wara nĩ atongoria a kĩama kĩao harĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 750,000 iria merĩga kũheo nĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Maugĩte aingĩ matiamũkĩrĩte ona ndururu na atongoria ao matiĩyumĩrĩtie gũtarĩria kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩte. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno. Rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto erĩga gwĩkinya mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, nĩatugire atwarithia a bodaboda na ciringi 750,000 cia kũmateithĩrĩria kwĩhũra njeki wĩra-inĩ wao. Mũbango ũrĩa warĩ ho nĩ kwambĩrĩria biacara ĩgũteithĩrĩria atwarithia aya kũimbaimbia ũmatho wao, no kuma mbeca ici ciheanwo mũbango ndwahanĩkire na gũgĩtuĩka kĩgĩna gĩkĩ kĩgayanio gatagatĩ-inĩ kao. Walisema hii pesa ni ya siasa bana, tupewe kwa mkono. Sasa iliwabidi pressure ya watu iliwafanya wapeane kidogo kidogo. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ aingĩ ao matiamũkĩrĩte ona ndururu, amwe magĩkwa nĩ marakungĩrio wara nĩ atongoria ao, angĩ nao makiuga ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte kuona kĩgĩna kĩu gĩtingĩra maiganire. Kama mimi sikupata na wengine pia hawakupata, sasa wanalalamika. Walagai ndio wamekula, wale wanajiita viongozi machairman wa Kitengela na sio chairman. Sijui details ya hizo pesa vile ziligawanwa, lakini najua pesa zilipokelewa na ziligawanwa. Aspirant yoyote tunataka mamilioni, hatutaki less than million. Hiyo unatuweka kwa shida na viongozi wetu. Nĩ ũndũ ũtũmĩte atwarithia aya a bodaboda mehĩte kũhagũra wathani wa Koigi ũterwo, magĩtũtarĩria atĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩao kũhũrwo cenga nĩ atongoria ao. Uchaguzi ifanywe haraka iwezekanavyo, ndio sisi wana bodaboda wa Kitengela tupate haki. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Kuma riboti ĩyo ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, tũgacemania ningĩ mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Ngũririkania atĩ ũngĩrekereria mwathani maũndũ maku mothe nĩ ciaku. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata.